Juma ari tariki 25 mweri wa gatano mwaka ni wa 2024 ni mwihoko wakwa ati we ni wagitindia thayo na ni wagikorwo kimatha gukumia ina ni ndagikaria giti giki kiumemerekia nigetha ngorwo ngikumenyithia maria andiki aitu magitinda makihanga kaunti ciothe 47 jawa itoka cia bururi ona kuria iharo-ini ngorwo ngikumenyithia maria twagitinda tugikumathira gukwari kwa Muthingi TV ana gitio kinene tikira gukorwo kigucia njongwa yaku nigetha ngorwo ngikumenyithia uria bururi wagitinda ukigariura na kuria no ukorwo gitwariria mwena wa Facebook ario Muthingi TV, mwena wa Twitter ni Muthingi TV ario X, na mwena wa YouTube no Muthingi TV na nie Getka Wambui wajao. Na atakiambiriria President William Ruto muthenya wa umuthi akana nieregereirwo gukorwo agicokereria bururi-ini thutha wake gukorwo agicera kuria bururi-ini wa America. Ruto na kurwa kihota gucemania na President wa bururi wa America mudogotwo Joe Biden na kuria maraikorirwo makirunga ciege uthii wa nambere makiria gwaka ni ndugu gatagati ka mabũrũri maya meri. Oho Ruto ni araikorwo agenya kana ni araikorwo agicemania na ahũri biacara na makiria kuria araikorwo akimathingiriria gukorwo makigithia na bũrũri wa Kenya. Thank you. Yes. I saw something good. I haven't seen that before. Okay. Delighted to have this opportunity to share with you various opportunities to leverage the strong, enduring, and dynamic Kenya-US relations and further enhance investment and trade relations and partnerships between our business communities. This gathering comes just a month after the AmCham Summit 2024 in Nairobi. At that summit, US business leaders and entrepreneurs, many of them I see here, had a platform to connect and interact with their counterparts from Kenya and the broader Eastern Africa region. Na tugitigana na icio nake munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni agathiriirie makinya ma thirikari maria ithiete na mbere gukorwo igitacokia kuria augite ati Mukenya akiri na ihinda ria kuomuka kuona ati bururi ni ugithiete na mbere wega. Rigathi aretie ari kuria mwena wa Eldoret guku ari kaunti-ini ya Uasin Gishu makiria riria akiuma igongona-ini ria wamuri wa mutongoria wa kanitha tore mwandiki witu Bill wa Karuthi aratariria. Ari igongona-ini ria kwamurwo kwa Muthikabu John Kiplimo cikaro-ini cia kanitha wa Gatoreki cia Mother of Apostles kaunti-ini ya Uasin Gishu, munini wa President Rigathi wa Gachagua ni agathiriirie makinya maria thirikari yao itacoketie maukuria wa bururi. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema shukrani Assistant Bishop, ni kusema asanti wa Kristo wa hii diocese na kuhakikishia nyinyi ya kwamba President anatuongoza vyema. Tulianza tukiwa na shida mingi, lakini tumeanza kuona mwangaza, na hapo mbele dunia itakuwa sawa. Kuringana na Gachagua ugite ati mundu ni matanyitwo ona kwagirira makiria uria mahinda marathie kuona marita thirikari ni mareire makinya mandu kuma kwarahura ona wonjoria wa bururi. Allow me to say that the church and the state are one, and we serve the same people, and we ask the church to continue working with the state so that we can improve the lives of our people. Gachagua ni ereire arimi a iria aria makorirwo makiendia iria riao kambuni-ini ya New KCC kwamukira marihi mao na maria marakwamite kwa ihinda, akiuga ni marikitie kurekereria muigana wa shilingi milioni 600 cia kuriha arimi aya. Niseme ya kwamba najua wale walipeleka maziwa kwa New KCC pesa yao ilikuwa imekwama. Jana tumewachilia shilingi milioni 600 na wakulima wote ambaye wamepeleka maziwa kwa New KCC watapata haki yao. Na arita njira ya guthaitira arimi ya bebe kumana na magetha mao kura. Gachagua ni augite ni makwarira mitaratara ya kugurira arimi bebe ici mari unyitaniri-ini na ruhonge rwa irio nyumu guku bururi-ini. Pia tuko na habari ya kwamba umevuna mahindi
na mingi gali iko nyumbani. Tutafanya mpango kwa National Cereals and Produce Board, tuweke pesa tuweze kusanya mahindi ile iliyoko katika area hizi katika North Rift na kuingineko katika Jamhuri ya Kenya. Na ona kuria uguo atongoria angi aria mauma hamwe na deputy president na makiria kuma mwena uyu wa Rift Valley nimeranire kunyitirira Gachagua ta munini wa president hari urutithania wao wa wira na president. Hapa ni nyumbani. Sisi wote viongozi na wakazi wa hapa tunasimama na wewe na tunakupenda. Wewe umesema you are a truthful man. Hata ukiangalia sura zetu hapa tunasimama na wewe Mheshimiwa Naibu wa Rais. Hadoine ha Muthingi TV ritwa riakwa ni Bilhanya Guthie. Tupeleke mpaka pale. Na tugitigana na icio no andu atano ni makwete nangi ana kugurara mutino-ini wa bara uria ukorirwo ukihukana ukuruhanetie ngari ya ukui wa muingi na matatu barabara-ini ya mwena wa Naikuru guthie mwena wa Eldoret itura-ini ria Salgam. Ni mutino uria uhanikire mathaa-ini ma rucini rwa ukia umuthi. Ni ndeto ikiretwo mukonde ni kamanda wa borithi kaunti-ini ino mundu gwetwo Samuel Danyi uria ugite ati miria aria maikoretwo magitemit kana aria maikorirwo magikua Naikuru gitwarwo nyumba-ini ya akuo ya thibitari wa Naikuru na wale magurarite maikorwo magitwarwo thibitari-ini wa Rift Valley PGH. Can confirm today early hours around 4 a.m. we received a total of 8 patients from the Nkata RTA. So of the 8 patients we were able to treat and discharge 1 patient home who happens to be the driver. The other 7 patients, they are stable. 4 of them had fractures, 2 had cuts on the head, but all patients are stable. We've taken 2 to theatre for fixing of the fractures, and we expect at the end of the day we might be discharging, transferring them to St. Luke as per the request of the church. Apparently, all the admitted ones are female. We had only 1 male who was the driver of the vehicle, and he had a minor injury. We treated and discharged home. So tukapanga hii safari jana saa 5. Nikimpigia simu wakaniambia wanakuwa ready kukuja. So mimi nilikuwa Nakuru, nilikuwa na monitor. Wakikuja nikaambia ukifika Nakuru niambie nikuje niwasindikize. So between saa 7, saa 6 na nusu mpaka saa 7 nikalala. So nikajaribu kumpigia kitu around saa 8. Saa 8 na nusu hivi. So hakurespond na simu. So nikashangaa labda ni network. So baadaye mmoja wa wenye walikuwa kwa hiyo safari akanipigia akaniambia nikuje county hospital. So tulisafiri vizuri tukianza Eldoret tukakuja vizuri kufika Salga. So tulikuwa tunakuja vizuri tukiongea gari and we were around 11 to 15. So kufika hapo hivi tukaona kari dereva alikuwa amenyamaza, tukasema inafaa tuongeleshe driver ni kama amelala. But now wenye walikuwa mbele na mimi nilikuwa nakaa katikati na mwenzangu, so wenye walikuwa mbele wakajaribu kuongea, tukaenda vizuri. Kufika mbele kidogo ya Salga ni kama si tulianza tena kushikwa na usingizi. Na tugitigana na icio turoge nginya kuria kaunti-ini ya Embu na kuria atongoria na arimi kuma kaunti-ini ino ni makorirwo magitabania mirurungano ya thayo magitetia thuga kana magitetia thirikari ni kiria maugite ati ni mahinyiriirio na njira nene thutha wa thirikari ya kaunti ya Kilifi na Mombasa gukorwo makiuga ati matigwitikana matigukorwo magitikira mira iria yumaga makiria kaunti-ini ino maikitie ritana kuri thirikari nene makiria kuri mutongoria wa William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua gukorwo makingirira kuona ati marauga ati nikio ni uteti uraikorwo ukingirio ho. Mukana wa wendia na uhuthiri wa mira kaunti-ini cia Mombasa na Kilifi na uthiete na mbere na gutumira wale mwari. Mwezi amuna nguvu ya kupiga marufuku mume yoyote ambayo inajulikana kikatiba.
Atongoria na aremi kuma kaunti ya Embu iria nĩ imwe cia kaunti irĩmaga mũmera ũyũ na njĩra nene nĩ mathingatĩte president na mũnini wake kũingĩrĩra na gwetha kĩhonia kĩa itua rĩrĩ kuona atĩ nĩ ũndũ ũracũgĩrwo kĩũteti. Hivyo ningeomba president wetu William Samoei Ruto apeane jambo moja, aseme sauti moja tu ya kwamba aambie huyo gavana wa Mombasa ya kwamba miraa na mogoka ya Embu iruhusiwe kuuzwa wapi? Huko Mombasa. Mare mũrũrũngano-inĩ wa thayũ atongoria aya matongoretio nĩ mũnini wa gavana Kĩnyua Mũgo na atongoria angĩ nĩ mehĩtĩte gũtĩmĩra igoti-inĩ na gũtetia ikinya rĩrĩ. Jumatatu tuko kotini, kama itarekebishwa tutaenda kotini na tuko na hakika kwa sababu Kenya inaongozwa kwa sheria. Tutapata onda ambayo itarivasi hiyo maneno yote. Kwa hivyo, lakini kama ingewezekana apate suluhu ya siasa, tunaweza furahi tuko kama watu wa Embu. Atongoria aya oho nĩ morotereirie kara kũrĩ atongoria amwe kuma kaunti ya Meru nĩ kĩrĩa mamacukire kũnyitanĩra na kaunti ici gwathĩkĩra mũkana miraa yumaga kaunti ya Embu. That's this economic subject and we are reading politics in it. Amuka bwana Nazil, you are a senior politician. Hii kitu rekebishe. Nĩ ikinya rĩrĩa aremi mang'ũrĩkĩtio nĩrĩo magĩtarĩria hathara mathiĩte kumana na ikinya rĩrĩ, angĩ makiuga o matirĩ mona ũru wayo. Mimi nataka kutoa mwito kwa koti na kwa serikali kuu. Hii mambo ya mogoka ikisuluhishwa, wakulima wameenda hasara kubwa sana the few days that kumekuwa na stalemate. Kaunti ici cia Kilifi na Mombatha ciagathĩkire mũkana wa miraa kwendagio gũkũ kwa thikũ ithatũ, rĩu makiuga atĩ mbeũ njĩthĩ matigĩtwo marĩ igege kumana na ũhũthĩri wa miraa ĩno. Angĩribotera Mũthingi TV, njĩtĩkaga Wambui wa Njaũ. Na tũrĩo ici ciĩgiĩ ũrĩmi na kĩama kĩa wandĩkani sector-inĩ ya ũrĩmi nĩ kĩrutĩte mũkana wa ikĩro cia ũrĩmi kũhagũka bũrũri-inĩ kumana na thirikari gwĩkururia kũrehe marĩhi ma njoherera kũrĩ arĩmi ma makĩria ma ciringi bilioni 12 maugĩte thengia wa mathĩna maya kũgũmĩra sector ya ũrĩmi. Thirikari ĩrongereire kũgathĩka magoti ona makĩria marĩa magũkorwo makĩhutia mũrĩmi mũno. Responsibility of putting into place legislative policy and other measures, including setting... 162(2)(b), which also says... Kĩama kĩa wandĩkani sector-inĩ ya ũrĩmi nĩ kĩrutĩte mũkana sector-inĩ ya ũrĩmi gũtharara kumana na thirikari kwaga kũrĩha ciringi bilioni 12 magoti marĩa makoragwo magĩcokerio arĩmi. The issue of the VAT refund to the exporters, you realize our members are mainly exporters to the European market. The VAT refund has not been done for a while. I think to a tune of 12 billion now still remains with the government. This is money that could be used to expand opportunities that will even create jobs. Mathĩna ma arĩmi makoretwo makĩrehwo nginya nĩ mbura ĩrĩa ĩrenderea kura gũkũ thirikari ĩgĩthagathaga kuongerera magoti ndereti-inĩ ya watho ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024. Floods have seriously impacted on the agricultural sector because most of the people who had planted, particularly the cereals, the maize farmers and the cereal growers, their product was submerged. And as an association, we are urging the government if they could look into the issue of replanting, because we're still on a season, so that these farmers can still go back to replant, but they have to be provided with fertilizer. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene Wesley Seal, arĩmi aingĩ nĩ makoretwo manyihĩtie ũrĩmi wao kumana na ngarama nene ĩrĩa ĩrarehwo nĩ magoti. Without the suppliers to agro-industry, without those who form the supply chain into the producers and gain a living from that, agriculture will die. And I think the government needs to recognize every element of this chain.
Akiaria mucemani-inĩ wao mwaka mũkawa-inĩ wa Sawela na Ivasha, Asil augĩte atĩ wa gũkorwo na wagi wa irio matukũ-inĩ megũka gũkũ, akĩũria thirikari kũingĩra gatagatĩ na gũcaria mĩtaratara mĩandandũku nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Production is a huge challenge to all agricultural sectors. We've all heard about the fake fertilizer issue that's come up. The drought that happened last year. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kahonoki. Haya, na riboti ya arĩmi nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩtweka nyagaitũ ka mbere akorwo tũgĩikiria andũ akorwo gĩthi kũraihu kuona atĩ nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ makĩria kũrĩa iharo-inĩ. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Rĩrĩa nengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba, mwana akĩambia kũrutĩra kĩro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Konge nĩ arata matwĩkirie, konge nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndiũka tu nohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Teri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngugi. Na nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV, na tũgĩcoka kĩondo-inĩ gitũ nĩ atĩ makĩria ma ngiri 10 nĩo mahutĩtio nĩ mĩiyũro makĩria mwena wa Tana Delta. Ĩno nĩ riboti ĩneanĩtwo nĩ rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune, na kũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kwĩrutanĩria na kũmahe irio makĩria gwa gũkoma nĩgetha makorwo magĩcokereria mĩtũrĩre-inĩ yao. Aikari makĩria ngiri 10 kaunti-inĩ ya Tana River nĩ matigĩtwo mahutĩtio nĩ mĩiyũro ya maĩ ma kĩguũ
Kuringana na Venant Digira, munene wa mutabarĩri mihango ya rũhonge rwa mĩtharaba mĩtune, arĩ icera rĩake kambĩ-inĩ ya Bandi mwena wa Tana Delta, augĩte mwena wa Tana River nĩũgũmĩirwo na njĩra nene nĩ mĩiyũro, kũrĩa mĩciĩ ngiri 10 nĩyagũmĩirwo nĩ mĩiyũro ĩno, akiuga nĩ marathiĩ na mbere na kũmateithia na gwetha njĩra ingĩ cia kĩhonia. The March, April, May rains, it is over 6 weeks now where most of these families are in displacement situations, and their needs continue to increase every day as we move from primary. Digira nĩugĩte nĩ matigĩrĩire aikari a mena maĩ matheru ma kunywa na kũmoria kũrũmĩrĩra njĩra cia theru nĩguo kũrigĩrĩria mĩtuthũko ya mĩrimũ, o ũndũ ũmwe na kũmateithia na ndawa na neti arĩ njĩra ya kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩno. O ũguo nĩ maheanĩte irio nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mararũmĩrĩra mĩrĩre mĩega na kũmahe indo ingĩ cia mahũthĩro ma nyũmba. Food needs as they stay in the displacement camps, they are not able to access their livelihoods, most of them having been farmers, both livestock and crop farmers. Mohamed Shafi, mwikari wa kambĩ ĩno, augĩte nĩ mũkenu nĩ icera rĩa andũ a wendi mwega a Red Cross na kuga kwĩna thĩna wa maĩ, irio na kũhoya ũteithio wa gwakĩrwo nyũmba kũrĩa kwagũmĩirwo nĩ mĩiyũro ĩno. Hapa ni shida ya kwanza ya maji, shida ya chakula na madawa na pia ng'ombe pia na mbuzi kidogo, shida zile pande ya ile dawa. Sasa shida yetu ndio hiyo na derebale. Ibrahim Bocha, ũrĩa nĩ ũmwe wa agomero a mũiyũro, nĩacoketie ngatho kwĩ rũhonge rwa Red Cross nĩ ũteithio wao, akĩũria thirikari kũmacenjeria hema nĩ ũndũ wa rugarĩ mũingĩ, ũnini wacio na ng'aragu na hema kura rĩrĩa magomerwo nĩ mbura. Kiongozi leo ametutembelea, kiongozi wa Red Cross, na tunamshukuru kwa dhati na tunasema Mungu aibariki Red Cross kwa hii huduma yao ambao wanakuja kutupea, na huduma tunapokea, so na chakula pia. Tunaomba serikali kuu watusaidie na watusimamie na kule Girifatara Muthingi TV rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Karoki. Haya, ngatho cia mwanya mwandĩki witũ Wanjirũ wa Karoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ kuma na gĩkeno thukuru-inĩ wa Kanjũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa anyiti itemi a rũhonge rwa gĩthomo marugũririe rabu ya mathomo ma kompyuta ĩrĩa ĩkorirwo ĩgĩakwo nĩ arutwo a tene a thukuru ũcio. Muoroto arĩ kwandandũra makĩria mathomo megiĩ ũkinyanĩria na makĩria mathomo ma kĩrĩu cukuru-inĩ ũcio, nĩgetha cukuru cia mũingĩ ikorwo ikĩiganana na iria cia mũndũ kĩũmbe. Anyiti itemi a rũhonge rwa gĩthomo mwena wa Kĩrĩnyaga matongoretio nĩ Justus Mũnene nĩ morĩtie arutwo arĩa marĩkirie thukuru kũririkana kũrĩa maumire na mambĩrĩrie ikundi cia kwarĩria arutwo nĩgetha ikĩro cia gĩthomo igacĩrithio matũũra-inĩ mau. No tũũrie tondũ mauma na kĩrathi manyitanĩra kĩa 1978 andũ arĩa mekuĩtũra rĩrĩa Njũkĩ-inĩ ona Kĩrĩnyaga jumla macoke mathukuru-inĩ mao nĩ tondũ nĩ mateithĩkire magerie gũsupport thukuru ciao. Akĩaria thutha wa kũrugũria rabu ĩmwe ya kompyuta ĩrĩa yakĩtwo nĩ arutwo arĩa maumire tene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kanjũ, Justice Mũnene augire atĩ thukuru nyingĩ nĩ ndiganĩrie na ciena indo thũku na atĩ nĩ irabatara ũteithio kuma kũrĩ thirikari oro hamwe na arutwo a tene nĩgetha gũcithondeka. Oho nĩ agathĩrĩirie arutwo arĩa marĩkirie thukuru-inĩ wa Kanjũ mwaka-inĩ wa 1978 akiuga atĩ nĩ mũhano mwega kũrĩ arĩa angĩ kuona atĩ no maragia na nĩ mateithagĩrĩria kũhe arutwo a thukuru ũcio taro hamwe na kwagĩrithia ikĩro cia thukuru ũcio. And therefore, ladies and gentlemen, what we have done today is to give our children a platform upon which they can be whatever they set out to be. Mũnene augire atĩ andũ aingĩ arĩa moĩkaine na matheremete kuma thukuru-inĩ ici nĩ magĩrĩirwo kwambĩrĩria makundi ma kũhe ciana iria irathoma mwĩhoko makĩria mahinda maya marahĩtũkĩra maũndũ maritũ ta ma ndawa cia kũrebia. Mũnene nĩ athire na mbere na kuga atĩ rabu ĩyo nĩ gũteithĩrĩria mathomo ma ũthii wa na mbere na oho nĩ oririe thirikari yambĩrĩrie mĩbango ya mathomo maya thukuru-inĩ ciothe. I am really delighted to note that with this initiative,
a child from Kirinyaga will be competing on a fair terms with a child who is in a private school in an urban setting. Your thoughtful action will not only benefit the current students, but also the generations to come as they navigate the world that is continuously evolving with technological advancements. The impact of your generosity will be felt in the improved educational experience, enhanced learning outcomes, and the development of essential digital skills among our skills. Spika wa bunge ya Kirinyaga Muteti Murimi ni agathĩrĩirie wendi wa atongoria na anyiti itemi a rũhonge rwa gĩthomo wa kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo mathukuru-inĩ marĩa matiganĩirio. The foundation arĩa mathomana ma class of 78 mahota kũheana computer 38 mekĩra internet, that is a full equipped computer lab gũteithĩrĩria ciana kũhota gũthoma, especially kuheana skills ya digital literacy ina maũndũ marĩa thirikari ĩreka, kĩndũ gĩtagwo ku digitize maũndũ mothe kuma gĩthomo services na to make sure that everybody has a digital education. Ngĩribotera Muthingi TV, Njĩtĩkaga Wangari wa Njũgũna. Haya, ngatho cia mwanya mwandĩki witũ Wangari wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrũmĩte kĩni gũkorwo ĩkĩnina ungumania makĩria wabici-inĩ cia mũingĩ. Ũũ nĩ thutha wa arĩa makoretwo makĩruta wĩra kuo gũkorwo magĩtia mahaki nĩgetha Akenya makorwo magĩtungatĩrwo. Ĩno nĩ mĩario ĩikĩtio nĩ minista wa ũkinyanĩria mũndũ gwĩtwo Eliud Owalo, ũrĩa augĩte atĩ kũrĩ abitha a borithi makoretwo magĩtia mahaki nĩgetha makorwo magĩtungatĩra mũingĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Kamau wa Kahonoki aratarĩria. Thirikari nĩ yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩra njĩra cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria nĩguo kũnina wĩici wa indo cia mũingĩ kũrĩ aruti a wĩra a mũingĩ arĩa no nginyagia mahakwo nĩguo marute wĩra. Ũũ nĩ kũringana na minista wa ũkinyanĩria Eliud Owalo, ũrĩa ugĩte atĩ makoretwo makĩheo mahaki nĩguo gũtungatĩra mũingĩ. Want unnecessary bottlenecks between Kenyans and the government, where certain officers still ask for bribes to provide services. Government transactions will be between you, your phone, and the government itself, without brokers hapa katikati. Owalo arĩ thukuru-inĩ wa mabundithio ma kothi cia moko Bondo na thukuru wa secondary wa Ngobei ũrĩa wĩ gĩcigo mbunge kĩa Bondo, augĩte atĩ ikinya rĩa thirikari rĩa gũthamiria ũtungata wao nenda-inĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kũnina ungumania. Maneno ya kuitisha hongo kwa wananchi, hiyo tutazika katika kaburi la sahau tukisonga mbele. Tumeelewana hapo? Yeah, that is the frontier that we are pursuing. We are aware also as government that we still have the problem of smart enabled telephones. Most Kenyans still don't have access to smart enabled telephones. Oho Owalo nĩ ongereire na kuga atĩ gũkinyĩria rĩu motungata 16,972 ma gĩthirikari rĩu me ng'enda-inĩ gũkĩringithanio na motungata 350 kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yoire wathani. Understand that in the not too distant future, Kenyans will not have to physically visit government offices to consume government services. We are digitalizing all government services. When we came into government, only 350 services were available on the eCitizen platform. Today, as we speak, we have got a whopping 16,972 services which are now available virtually. And you can transact business with government from the comfort of wherever you are. Owalo augĩte atĩ wendi wa thirikari nĩ kũhingũra ceceni 1,450 guothe bũrũri-inĩ, akiuga hau kabere matanyĩte o mathukuru ma kothi cia moko. Mũmbunge wa Bondo Gideon Ochanda nĩ agathĩrĩirie muoroto wa thirikari wa kũrehe motungata maguo nyenda-inĩ gũkũ akĩruta ofici yake ĩrĩa ĩ Bondo taũni kũhũthĩka ta ceceni ya ũkinyanĩria.
or slightly over 30 years ago. Back then, jobs were looking for us. Ngiribotera Muthingi TV, ritwa riakwa ni Kamau wa Kahonoki. Na tugitigana na icio na matura matiganite guku bururi-ini ni moretio gukorwo makirumia unduire wao nigetha kuige kuonekana nigetha makorwo makigithia thayo na uthii wa na mbere bururi-ini ni mucemanio-ini wa urumwe uria utafaneirio mwena wa Kajiado na kuria maugite ati agikorwo andu ni magukorwo magitikira gukorwo makirumia unduire wao na makiria gukorwo makimenyera bururi uyu gukorwo ugithie na mbere wega. Teni wote ambao wameweza kuchangia siku ya leo. Umuhimu wake ni kwamba tuweze kudhamini kila tamaduni za kila jamii, huku tukiweza kupongeza matangamano, umoja, urafiki na kujenga nchi iliyo moja. Utofauti wetu wa tamaduni na mila ndio nguvu ya nchi ya Kenya. Tukiona tamaduni za Wajaluo, tupongeze. Tamaduni za Wakikuyu ni nguvu, inatufunza kama nchi ya Kenya, vile vile ya Wakamba, Wakisii, Waduruma, Mijikenda, wa Somali na jamii zote ambazo ziko katika nchi yetu ya Kenya. Anuwai za kitamaduni ama cultural diversity ilikuwa Kajiado ilikuwa ni gatuzi bora kwa kuwa nyote ama Kenya nzima iko hapa na nyote mumeishi kwa amani, kwa uwiano, mkitekeleza maendeleo wa aina mbalimbali. Kwa hivyo hili lilitufanya tuchague gatuzi hili. Ni kuwa tuna 3 male rites of passage of the Maasai ambazo zimetambuliwa na UNESCO ama zimewekwa katika orodha za zile tamaduni ambazo zinaenziwa dunia mzima. Hizi ni Enkipata, Eunoto na Olesher ambayo I think in 2018 ilitambuliwa na UNESCO, na kwa hivyo hili ni jambo la kujivunia. Kuna maonyesho ya kitamaduni ambayo pia yanavutia. Tukiangalia upande ule kuna sanaa za uchoraji, tuna tiba za dawa za kienyeji na pia tuna artistic expressions kama vile na tugitigana na icio turuge nginya kuria kaunti-ini ya Naikuru na kuria makiria ma ethari ngwe 100 aria mahurite kambe mwena wa Naikuru thutha guthamio kwao hindi ya haro cia mwaka wa 2007 ni moretio thirikari gukorwo ikiheka nigetha makorwo magicaria kihonia kiamika kia cira ya migunda iria ikoretwo igithii kuo ona thengia wa thirikari gukorwo igiteithiriria amwe ao andu amwe kana family imwe ni itigitwo itari na uikaro thutha wa kuyo migunda yao. Hata hivi tu. Huyu akue mwisho. Age wale pande hivi. Miaka baadaye imepita na hakuna jambo ambalo limefanyika. Lakini tungeliomba the government ambayo iko ni ya Mheshimiwa Ruto na yeye ndiye alilaunch kila kitu akiwa debut. Aweze kuangalia pale nyuma aone zile ahadi ambazo alitoa ziwekwe kwa this financial year, watu wote waweze kukamilika na kitu kiweze kuisha. IDPs wamekuwa na shida nyingi sana. Tangu wakati ule walifurushwa na wakaja mahali hapa Nakuru. Wengi tumekuwa integrated IDPs pamoja na wale ambao walifurushwa, walifungiwa makambi na hawakuwa wamekompensetiwa vilivyo na serikali. Tunaelewa kwamba serikali wakati ule ilikuwa imetenga pesa na ikanunua mashamba ambayo ilikuwa ipewe IDPs wakuwe resettled. Mengi ya mashamba hayo bado haijapewa watu. Ni kwa nini mashamba hayo watu? Zile pesa ambazo tulikuwa tumeweka mkataba na serikali tulipwe 1,200. Wengine walipewa 1,050 wakingojea 1,150 ambaye haikuwekwa kwa budget mpaka leo.
tunauliza ni kwa nini serikali imenyamazia swala hilo ambalo lilikuwa IDPs hao wapewe pesa zao. Na pia kuna wengine ambao hawakupata hata senti moja na tangu wakati ule na hawajapata chochote. Watu hawa wamekuwa kiishi kwa njia ambao ni ya shida. Watoto wetu hawajakuwa wakisoma vizuri kama Wakenya wengine. Wakati kazi zinapeanwa, watoto wetu hawezi kupata nafasi za kazi, maana hata certificates hawana. Wengi hawamalizi shule, ni kwa sababu hatuna pesa za kuwasomesha. Tunahangaika hali ya juu, paka hata watoto wetu wana masomo. Tumefulia watu, hatukuwa wagonjwa, tumekuwa na mapresha na ugonjwa tofauti. Tunashindwa, wenzetu wengine wamelipwa 1,400. Wengine wamepewa 200,000, wengine wamepewa mashamba, wengine walipata 50. Sisi hapa tujapata chochote. Tunashindwa, sisi ni wa Kenya ama tulitoka Tanzania. Tunaomba serikali watueleze. Juu kila mara malisti kikuja jina yetu haitoki. Tunataka tujue kama sisi ni wa Tanzania ama wa Uganda, turudi huko. Miaka mingi imepita, watu wamekufa wakifuata hizi pesa. Wengine walifurushwa huko pande za forest. Hawana mashamba, watu wamekomboa manyumba, watu wamerarukiwa na manguo, watu wako na shida. Rais, ninajua venye tunakufuata. Sisi tunakufuataka kwa mitandao hata ukiona sisi ni wamama. Na tunajua wewe ni mchapakazi. Wewe ni kijana mchupafu. Kwa hivyo, tafadhali tunakuomba. Tunalia kama wamama. Tunaomba watoto wetu wapate mchanga mahali wataita kwao. Wapate nyumba hata kama ni ya nyasi mahali wataita kwao. Haya, na riboti yo kuma kaunti ya Nakuru nira ikorwo igitweka nyakagi au korwo tugikiria andu akorwo githikura yukuona ati gucokereria na riboti cia mathako ihinda ritarika kana ihinda ritari kuraya. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nigetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Uri murimi munini na ni uravatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Muthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Na nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ gũkũ ari kwa Muthingi TV na una gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgũtwara nginya kũrĩa iharo-inĩ na kuo ngũmenyithie ũrĩa ciana cia atumia cia gĩtinda ikĩgarĩka thukuru wa Brookhurst nĩguo ũiyũkĩtie ũhotani thutha wa kũhota cukuru wa St Bakita na kũrĩa macukuru 27 maragĩkorwo makĩnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia chess. Mworoto arĩ gũkũria taranda cia ciana ici. I really enjoy training them because even during the competitions, they've been able to score highly against all the other schools. For me as a teacher, that's really a motivating factor. So when it comes to the level of exposure,
our students are top notch. Throughout the day, I do most of the time studying, but at noon there, I do chess, right? Now I'm happy to say chess actually helps improve your academics a bit and critical thinking. Brookhurst International Schools have contributed to us as a chess player by it organizes clubs that helps us sharpen our skills, and it organizes tournaments to help us see the different perspective of how people play. Na tukitigana na icio na ngothi a mubira wa volleyball mwena wa Nyarari a team ya KCB ali makorio makimathira tigiti wa kunyita itemi betekaine cia Kenya Volleyball Federation ikerekaine ra semi-finals thutha wa kuyokia uhotani thutha wa kuhura team ya Kenya Army. Haya na hau niho tugukorwo tugitirihira mutaburoko witu hwaini wa umuthi ngatho cia mwanya ani gukorwo ugitwarithania na aithwe na tsana ko tukihinga aikorwo wikarite hakuhi na shabiki wa kirafu kia Manchester United heka robo ndaigo andu makirwo gotha tena mwira kau tondu timu ya kirafu kana kirafu kia Manchester United akana nio magitagwo the Red Devils ni maikorwo makiyokia uhotani wao akuria kihero-ini kia Wembley Stadium thutha ukorwo magikomia kirafu kia Manchester City na bao 2-1 na kuria kana umuthi andu marakana turaikorwo tukira andu tukorwo tuki address kana tukorwo tukiaririo ni timu ihotanite gikombe kimera giki agikorwo timu yaku ndena gikombe don't address a Manchester United fan sawa sawa na leo tucemanie kiumia agiokete ngatho cia mwanya kuri ari othe taikorwo tukirutithania nao wira mundu gwetwo Jerry wa Mwagino makindo kuria mwena wa directing mundu gwetwo Kevon okimakuria mwena wa graphics mundu gwetwo wa Theka na kimakuria mwena wa transmission ario TX na kokaireto gwetwo Bill Hakarothi na umakuria mwena wa social media mundu gwetwo Mwangi wa Murugi Okima producer kana muhaririria witu hwaini wa umuthi na andeki aitu othe ale makihanga magitigira ati magututhondekera riboti ngatho cia mwanya nginyagia kiumia giokete ngwira Ngai wa muyo akwende akoige na akorathime na weekend eno oturi hotanite akirafikia Manchester United ni getika wa boy wa Jau.